Ino Kenya twaitire thakame tukiingata muthungu. Karibu sana muthikiriria, uyu ni Ruth Ngeseni na nĩ njũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nawe tabarĩra ĩno njega mũno ya kĩrĩra, mĩtugo na ũndũire witũ. Ngai mũtũra muoyo arogocwo. Thai thathaiai Ngai witũ. Thai njĩtagwo Mĩrilin Wanjirũ, mũcera wa mbarĩ ya Gathogo, na tabarĩra ya kiumia kĩu kĩngĩ tũrathikĩrĩirie rĩ, nĩ ĩrangenirie tondũ andũ maranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ already nĩ ekĩrirwo arama nĩ nyina na ithe, ĩ kana ka kahĩ karua. Rĩu ona ndũngĩkĩhota gũthiĩ kwĩ Ngai ũngĩ, ũngĩgĩthiĩ kwĩ Ngai ũngĩ atĩa na nĩ waingĩririo kwĩ Ngai wa Iburahĩmu? Atĩrĩrĩ, ng'ombe rĩ, cia mwene rĩ, citũragwo mbini ya gũtũ, cigekĩrwo kamenya ĩyo rĩ, ĩyo nĩ ya Ĩngĩceni, ndũkahutie. Tondũ ĩna arama ya Rĩu nako Ĩngĩceni. Kana gaka gaciarwo kaumagaragio na nyĩmbo na kĩ, gagathiĩ gagekĩrwo Rũri. Rũri gĩkĩrwo rũri rwa irua rĩ, rũgatuĩka nĩ ekĩrwo rũri rĩ, atĩ Ngai wake nũ. Rĩu gakĩrĩra rĩ, karamenyeka ndũtigane na mwana ũcio na nĩ aruĩte we, no menye ũguo ararĩra, ararĩrĩra Ngai. Rĩu rĩ, ũguo twaneneha rĩ, tũgatua atĩrĩrĩ, atĩ tunajua mengi, tunajua mengi, na alama harĩa ĩkĩrĩtwo rĩ, ndangĩgĩthamba ĩthire. Nĩ kĩndũ gĩtangĩrutwo, koguo rĩu mũndũ ona ndangĩthiĩ kwĩ Ngai ũngĩ ona Ngai ũngĩenda. Oninyire harĩa gwĩkĩra rama-rĩ, hatingĩrutwo na ndĩngĩcokeka. Ona matingĩarĩrĩria rĩu rĩ mũno na arũme. Nĩkĩo ngwĩciria matiendaga gũthaka na ũhoro wa Ngai, na nĩwonaga ona ũngĩmwĩra ahoe, ũkona agĩciria ũhoro nĩ rĩrĩ, nĩwe ũkuĩte rũri rwa nga Rwa Ngai. Rwa Ngai. Koguo rĩ, tũgũthiĩ na mbere na mũthikĩrĩria, tũthiĩ na mbere tũkĩririkanagia atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa maruta rĩrĩa rĩgũtũteithia mũthenya wa kũhua coro, tondũ Ngai nĩ augĩte athĩnjĩrwo, ekĩrwo kĩgongona kĩa njino. Kĩgongona kĩa njino nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo yothe ĩhĩhio, ĩthambĩtio wega, indo ciothe cigĩrwo mwaki-inĩ, cihĩe ciothe cithire tu, hatirĩ mũndũ ũkũrũma ona gatwe. Ĩyo nĩyo kĩgongona kĩa njino, na nĩkĩo aretia tarĩki 3, nĩkĩo aretia rĩrĩa tũgakorwo tũkĩhua coro, tondũ tũranjia kũhua coro nguma riũa rĩa thũa. Rĩu nĩ kuga mũthenya ũcio nĩ wathira, twambĩrĩrie rĩu tarĩki 2 riũa rĩa thũa kũ welcome mũthenya ũcio, na nĩguo twĩtaga na tũraugire kũhua coro nĩ gwĩtana Nĩ gwĩtana igũrũ, igũrũ. Tondũ noguo nĩgetha twakoma rĩ, tũkĩre mũthenya ũthire, na Ngai auga nĩ kũhua, nĩ kũhua. Mĩrĩlini, nĩ ngwenda tũthomere watho wa kũhua coro nĩgetha andũ mamenye, na ĩrĩ thĩinĩ wa Leviticus 23. Tũgũthoma Alawi 23 kwambĩrĩria kamũhari ka 23 nginya 25. Nĩguo. Nĩ ũhoro wa thigũkũ ya mwaka mwerũ. Nĩguo. Ningĩ Ngai mũtũũra muoyo akĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja ũrĩkoragwo ũrĩ wa kũhurũkwo, na nĩguo mũrĩũnganaga gũthathaiya rĩrĩa coro wahuhwo. Gũtirĩ wĩra mũrĩrutaga, na nĩ mũrĩrutagĩra Ngai mũtũũra muoyo igongona rĩa njino. Igongona rĩa njino. Haha rĩu Ngai auga igongona rĩa njino. Igongona rĩa njino nĩ augire wega ĩrĩkoragwo kũrĩ ndũrũme kana thenge kana ndegwa. Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa rathi. Na rĩu mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra kũharĩria nginya nyamũ ĩrĩa ĩkarutwo igongona rĩa njino, namba nĩ 0713 790 556, 0713790 556. Nĩguo rutĩra Ngai kĩrĩa ũrenda agathĩnjĩrwo kĩgongona mũthenya ũcio. Rĩu mũthikĩrĩria, kũhuhĩra Ngai coro nĩ rĩtana inene mũno. Rĩrĩa twanyitwo nĩ thĩna rĩ, andũ nĩ makoragwo makĩhuha coro marĩ mbara-inĩ nĩgetha ita rĩa igũrũ rĩũke rĩmateithie, na ita rĩu rĩteithagia andũ mareta Ngai ũmwe. Rĩu gĩtũthomere thĩinĩ wa Numbers 10 verse 1 to 10. Tũgũthoma Ndari 10 kwambĩrĩria 1 nginya 10, nĩ ũhoro wa tũrumbeta twa betha. Ningĩ Ngai mũtũũra muoyo akĩra Musa atĩrĩ, thondeka tũrumbeta twĩrĩ twa betha ndure twa kũhũthagĩrwo gwĩta andũ macokanĩrĩre hamwe, ona kũmeraga mathamie kambĩ ciao. Rĩrĩa tũrumbeta twerĩ twahuhwo mũno, andũ othe makonganaga harĩ we mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Rĩrĩa karumbeta kamwe tu kahuhwo, hĩndĩ ĩyo no atongoria a mĩhĩrĩga oiki marĩũnganaga harĩ we. Rĩrĩa tũrumbeta twahuhwo hanini, mĩhĩrĩga ĩrĩa yakĩte kambĩ ciao mwena wa irathĩro. irathĩro ĩkambĩrĩria rũgendo. Rĩrĩa twahuhwo hanini rita rĩa kerĩ, mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩ mwena wa na kĩanda ĩkambĩrĩria rũgendo. Kwoguo kũrĩhuhagwo tũrumbeta hanini twa kwĩra andũ matharie kambĩ. No gwĩta andũ othe mongane hamwe, tũrumbeta tũrĩhuhagwo na hinya. Ĩni, na hinya nĩ kuga atĩrĩrĩ, Huu, ũguo nĩ tũngane na nĩguo tũkahuha. No ĩno ĩngĩ akuga hanini nĩ pu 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 pu. Ĩni ũguo. Rĩu kwoguo rĩ, ehe. No gwĩta andũ othe mongane hamwe, tũrumbeta tũrĩhuhagwo na hinya. Tũrumbeta tũrĩhuhagwo nĩ ariũ a Harũni arĩa athĩnjĩri-Ngai. Watho ũyũ ngũgweta ũrĩrũmagĩrĩrwo mahinda mothe marĩa magooka. Rĩrĩa mũgũthiĩ mbaara mũrĩ bũrũri-inĩ wanyu, mũkĩĩgitĩra kuuma harĩ thũ ĩrĩa ĩmũũkĩrĩire, huhagai tũrumbeta twa kuonania atĩ kwĩ na mbaara. Niĩ Ngai mũtũũra muoyo, Ngai wanyu, nĩndĩrĩmũteithagia na ndĩmũhonokagie kuuma kũrĩ thũ cianyu. Yes. Ihinda nĩ ta rĩrĩ? Nĩ ta rĩrĩ. Okay. Mũthikĩrĩria ndũkanage kũmenya ũhoro wa Numbers ikũmi verse inyanya nginya ikũmi. Ũyũ nĩyo promise ĩrĩa Ngai atũhete. Ta cokera rĩngĩ. Watho ũyũ ngũgweta ũrĩrũmagĩrĩrwo mahinda mothe marĩa magooka. Rĩrĩa mũgũthiĩ mbaara mũrĩ bũrũri-inĩ wanyu, mũkĩĩgitĩra kuuma harĩ thũ ĩrĩa ĩmũũkĩrĩire, huhagai tũrumbeta twa kuonania atĩ kwĩ na mbaara. Niĩ Ngai mũtũũra muoyo, Ngai wanyu, nĩndĩrĩmũteithagia na ndĩmũhonokagie kuuma kũrĩ thũ cianyu. Nĩguo, kwoguo ita rĩa igũrũ matu-inĩ no rĩũke nĩ ũndũ wa kũhuha coro kana karumbeta. Kwoguo-rĩ, nĩguo tũgakorwo tũgĩtana tarĩki 3 na nĩ kwambĩrĩria 2 hwaĩ-inĩ, to mũthenya wa Ngai wambagĩrĩria na hwaĩ-inĩ, nĩguo gũgakĩũgathira. O na hĩndĩ ya ikeno, ta mĩthenya ya karũgamo ka mweri na ya thigũkũ iria ingĩ nyamũre, mũhuhage tũrumbeta twanyu mũkĩruta magongona manyu ma njino na ma thayũ. Hĩndĩ ĩyo nĩndĩrĩmũririkanaga. Nĩ niĩ Ngai mũtũũra muoyo, Ngai wanyu. Ngai auga nĩ arĩtũririkanaga. Ũguo nĩguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na madam ndona atĩrĩrĩ, ithuothe tene twakĩrũmagĩrĩra kalenda ĩmwe ya Ngai tondũ wa rĩrĩ, aithĩramu thigũkũ ĩyo mararĩ nayo maraugaga nĩ ya kũhinga mwaka nĩgetha mambĩrĩrie mwaka ũngĩ. Nĩguo, na ithuĩ haha kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩ, kĩrũmĩrĩire kalenda ya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, tarĩki 1 mweri wa 7 ĩgakorwo nĩyo ĩraringana na tarĩki 3 cia kalenda ĩno ya Mũroma. Rĩu rĩ, no Mũisiraeli rĩ, augaga nĩ mwambanĩrĩrio mwerũ na Ngai. Tondũ nĩ twakinya mweri wa 7 ũrĩa wa wa mahoya. Rĩu rĩ, ona maugaga Rosh Hashanah na makauga atĩrĩrĩ Happy New Year. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na mwambĩrĩrio mwega na Ngai rĩu na roho yake. Ĩni, onokorwo nĩ kũrĩ mweri wa mbere rĩ, ũyũ wa 7 rĩ, nĩguo arambanĩrĩria wega na Ngai. Kĩambĩrĩria kĩerũ na Ngai. Ĩĩ, rĩu nake Ngai akauga huha coro. Na ndarĩ maũndũ mangĩ auga, huha coro. Nowe nĩoĩ kĩrĩa agwĩka. No ũndũ ũmwe na kũraga inya, ũraga inya. Naguo mũgambo ũgakinyĩra Ngai. Ũgakinyĩra Ngai. Na madam tondũ ĩno tũrauga nĩ thigũkũ ya mwaka mwerũ rĩ, koguo mweri wa 7 wa Ngai wakinya mwaka ũhanaga karĩ kwambia kana nĩ atĩa? Andũ nĩo maugaga mwaka mwerũ, no Ngai augĩte atĩrĩrĩ, mũthenya wa kũhuha coro. Period, ona ndanauga nĩkĩ. No auga nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kũhuhwo coro. Nĩkĩ? Tondũ mweri mũtakatifu rĩ, nĩ wakinya. Mweri ũrĩa mũtakatifu mũrathime nĩ Ngai rĩ, nĩ wa 7. Na nĩguo ũyũ wanjia gũkinya. Ũgĩkinya ũkerwo huha coro. Huha coro igũrũ rĩhingũke. No rĩu mĩrĩri-inĩ Aisiraeli metĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, nguma wa huha coro rĩ, ũrathiĩ thikũ 9. Nĩgetha ya 10 rĩ, nĩ ĩrĩa ya kwĩhinga biũ. Nginya twana nginya ũ, gũkĩhingwo bũrũri mũgima. Atĩ nĩgetha Ngai atue cira mwega harĩ mehia mao. Onokorwo nĩ wĩraga Ngai core rĩ, Ngai rĩ, ahota gũkorwo aigaga pending. Akaiga pending. Mũthenya ũyũ wa huha coro rĩ, gũtuĩkaga atĩ mabuku ma igũrũ makahingũrwo. Rĩu maũndũ maku magũkorwo makĩrorwo thikũ 9 nĩ apironi. Mweri mũtakatifu ũrĩa tũrĩthongerera hakuhĩ na Ngai. Nĩkĩo ũrauga ndutĩrai kĩgongona kĩa njino. Agacinĩrwo ĩgathira. Rĩu rĩ, thikũ ici 9 rĩ, nĩ maũndũ maitũ mararorwo nĩ Ngai page by page. Ndakwĩra mũthikĩrĩria gũtikĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩu, nĩ rĩu. Rĩu gũtirĩ mwana kana mũthuri kana ũ tũrenda gũtiga thutha. Tũrahuha cũrũ ithuothe nĩgetha Ngai arore maũndũ maitũ, atue cira rĩngĩ arĩ na tha, tondũ kũrĩ maũndũ mamwe Ngai akoragwo agwĩkĩrĩire no nĩ maguka waku. Nĩwona ta ũrĩa augaga kinya njiarwa ya kana. Rĩu we wĩ wa kana rĩ, great grandfather yaku, arabu grandfather waku, arabu baba waku, arabu rĩu we. Kuoguo we wĩ wa mũico raini ĩyo kũrĩhio. Nake guka rĩ, nake akĩongerera, makĩongerera kiro. Nake baba rĩ, ageka, makongerera. Nake Marilyn ageka twake kiro kĩnjĩre. Nĩ nditũ biũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya rĩrĩ gũthongerera hakuhĩ na Ngai, tondũ indo icio no acieherie iria cikoragwo ciĩ gatagatĩ gaitũ na Nake. Nake. Mũthenya ũyũ aroraga thikũ 9. Mũthenya wa 10 nĩ mũhũri akoragwo akĩhũra seal, akauga rĩu akauga ĩno nĩ ya ndakanjo, ĩno nĩ ndakanja, pa pa pa, ndakanja nĩ ndakanja. Agacoka akahũra mũhũri wa muoyo atĩ we nĩ wahũrirwo seal ya gũkorwo wĩ muoyo mwaka ũyũ nginya tũgathiĩ mũthenya ũngĩ wa Wa kwĩhinga. Rĩu rĩ, kwĩhinga kũrĩa guothe twĩhingaga rĩ, gũtirĩ ũritũ ta rĩrĩ. No rĩrĩ, haha rĩu tarĩki 3 tũtirehinga, nĩ kũhuha coro. No hoe Ngai, no mwĩre rĩu maũndũ makwa me mbere yaku, maũndũ maitũ rĩu nyũmba ng'ima me mbere yaku, ũtũteithie tondũ nĩ tũrĩte ũgagĩthiĩ ũkĩreheraga. Ĩtagwo mathikũ 9 ma gũikara ũkĩheraga. No mũno rĩ, Mũisiraeli augaga ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthekatheka ũkiugagĩrĩria kĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria mũno maũndũ maku na Ngai, atĩ ngĩkĩra Ngai kĩna, wũi tũgĩkĩra Ngai ũna, tũgĩkĩra ũguo. Rĩu nĩgetha rĩrĩ ĩkinye rĩu mũthenya ũrĩa wa kwĩhinga, na nĩwe ĩkoragwo tarĩki 10 mweri wa 7. Mũthenya ũcio thĩinĩ wa mweri wa 7 tarĩki 10 rĩ, nĩguo ĩkoragwo mũthenya ũcio wa gũthongerera Ngai biũ, tondũ haha nĩ ũhoro wa wĩhia witũ kwehera biũ, Ngai agatuona rĩngĩ. No ĩkaringana na tarĩki 12 Oktoba. Kuoguo rĩ, tarĩki 12 Oktoba ti mũthenya wa kũrĩa irio, nĩ wa kwĩhinga, na tũrutagia 11 hwaĩ-inĩ nginya 12 hwaĩ-inĩ, nguma hwaĩ-inĩ nginya hwaĩ-inĩ. Hau gatagatĩ-inĩ gũtirĩ kũrĩa, no no gũkorwo ũrĩte, gũgĩũka gũkĩũka hwaĩ-inĩ ũgagĩkorwo ũrĩte, ũkanyua cai na maĩ, kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Irio ciothe ithuĩ tũcokagia fridge na tũkahumbĩra fridge na gĩtambaya, na sink tũkahumbĩra na gĩtambaya. Tarĩki 12 mweri wa 10 nĩguo mũthenya ũrĩa wĩtagwo Yom Kippur, the day of fasting, mũthenya wa kwĩhinga ũrĩa Ngai atha, nĩguo ũraringana na tarĩki 12 mweri wa 10. Nĩguo mweri-inĩ wa 7 rĩ, ĩkoragwo nĩ tarĩki 10. No rĩu haha tũkĩrorete ta ĩraringana na tarĩki 12 mweri ũyũ tũrorete wa 10, nĩ mũthenya wa kũhera wa horohio. Na mũndũ enda kũrora nĩrĩ, athiĩ thĩinĩ wa internet arore day of fasting kana Jewish day of fasting kana andĩke Yom Kippur, nĩ akuona. Na ĩno nayo mũndũ arauga kĩ, day of blowing shofar. Nini nĩ ũkuona ĩrauga nĩ tarĩki 3. Kuoguo rĩ, nguma tarĩki 2 hwaĩ-inĩ nginya 3 hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũingĩre thikũ icio 9. Nguma mũthenya ũyũ ũngĩ ũrakia nĩ thikũ 9, nĩgetha ya 10 nguma ningĩ hwaĩ-inĩ ya 9 nginya ya 10 rĩ, gũtirĩ kũrĩa. Wĩyumĩrie biũ na Ngai waku. Ngai waku agũkĩrie karũĩ karĩkũ? Kau. Karĩho. Tondũ rĩrĩ, mehia maku nĩmo matũmĩte karũĩ gakeka atĩa, gakarikarika. Rĩu mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa igongona cia Ngai iria tũraharĩria, tondũ last time Marilyn ĩno ĩrarĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya twarutaga nĩ ũndũ wa magetha, nĩ wamenya wega ciarĩ nyingĩ mũno. Nĩ ngwenda tu kwĩra mũthikĩrĩria yakinyire nginya handũ kamitha akĩamba gũkomba, nĩgetha wiki ĩyo ĩngĩ andũ matũma rĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũtũma. Koguo rĩ, ngũkũhoya mũthikĩrĩria, igua tu wega wa kũigua ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩcangĩra Ngai, nĩ ũndũ okorwo nĩ kũrĩ mbũri ya gũcina biũ ĩthire, ĩyo ĩkoragwo nĩ ya Ngai na mũcingo wake ũguo. Na tondũ thigũkũ ici nĩ nyingĩ cia mweri ũyũ wa 7 wa kalenda ya Ngai, no ĩno rĩu kalenda tũrahũthĩra nĩ ya mũroma, no ya Ngai nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 ĩroka tarĩki 3, nĩgetha rĩu twambanĩrĩrie na thikũ ya 10 ya kwĩhinga, nĩgetha twanina thikũ ya 14 yũke gĩathĩ gĩa ithũnũ. Rĩrĩa Ngai atũringĩire kĩa Atũringĩire kĩama, No tũririkanage tũrĩ thĩinĩ wa Operation Fuata Musa, na namba ya thimũ ya kũnyitanĩra maruta ma indo iria ciothe Ngai arĩtie thĩinĩ wa mĩthenya ĩno yake thigũkũ ici. Namba ya thimũ nĩ 0713 790 556, kana nĩyo 0 7 1 3 7 9 0 5 5 6. Na madam rĩ, hena handũ hangĩ tũngĩthoma ha kuonania atĩ nĩ twĩtainwo na Ibrahimu? O, na Ibrahimu ũyũ kwanza rĩa mbere rĩ, ithuĩ tũmũĩ rĩtwa atĩrĩrĩ Ibrahimu, tũtimũĩ Abrahamu, tũmũĩ Ibrahimu kĩithuĩ. Na Ibrahimu rĩ, ũngĩrora haha ũrĩa yandĩkagwo gĩthũngũ-inĩ rĩ, nĩ A, Abraham, Ibrahim, Ibrahim, nona Ibrahim, na ithuĩ tũrauga Ibrahim. Ibrahim. Ĩni, tũtiakĩmũĩ nĩkĩ gĩatũma tũmwĩte Ibrahimu, ĩni, o ũrĩa etagwo. No tũngĩthoma na gĩthweri ĩretwo Abraham akasema hapana. Ona Musa nĩ tũmũĩ, tũmũĩ Musa no ti Moses. Ĩni, tũmũĩ Musa. Ĩ, ona Ĩni. Njiguaga Gĩkũyũ Ona metagwo Nuhu nĩ Musa. tũmũĩ, nĩkĩo tũtimũĩ Noa, tugaga Nuhu na tũkauga Nuhu nĩ history-inĩ nĩ ũrona biũ Nuhu nĩ ũramenya nĩ kiugo kĩa Gĩgĩkũyũ. Tũgĩthome thĩinĩ wa Genesis 25 verse 1 to 5. Tũgũthoma Kĩambĩrĩria 25 1 nginya 5. Nĩ ũhoro wa njiarwa ingĩ cia Iburahĩmu. Iburahĩmu nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ wetagwo Ketura, nake nĩ amũciarĩire Zimirani, Jokishani, Medani, Midiani, Ishibaku na Shua. Jokishani aarĩ ithe wa Sheba na Dedani. Nĩguo, koguo rĩ, nguma kũrĩ mwanake ũyũ wetwo Jokshani rĩ, nĩ tuona Sheba, na Sheba nĩ tũmoĩ nĩ aya a Ethiopia. Ethiopia. Koguo rĩ, andũ tũtarainie nao nĩ twamona. Jokishani aarĩ ithe wa Sheba na Dedani. Nacio njiarwa cia Dedani ciarĩ Ashuru, Aretushi na Aleumi. Nake Midiani aarĩ ithe wa Efa. Nĩguo, rĩu Midiani rĩ, nĩ tuona nĩ mwana wa Ketura, na Midiani rĩ, nĩkuo Musa athiĩte akona mũtumia. Okay, koguo Midiani nĩ ũmwe wao. Nĩ tũgũcoka tũthome haha wone Midiani rĩ makĩnyitithanio na andũ a Mesopotamia na magakorwo mũthamaki wĩtagwo Rishathai. Nake Midiani aarĩ ithe wa Efa, Eferi, Hanoku, Abida na Elidaha. Acio othe maarĩ njiarwa cia Ketura. Ibrahimu nĩ atigĩire Isaka indo ciothe iria aarĩ nacio, no rĩrĩ, ciana cia atumia ake a kũigwo nĩ aciheire iheo. Na arĩ o muoyo nĩ aciĩrire ciume kũrĩ Isaka ithiĩ mwena wa irathĩro. Atĩ nĩ aheire ciana ciake icio iheo nyingĩ na agĩciĩra cithiĩ mwena wa irathĩro. Rĩu rĩ, hĩndĩ ciothe ũmenye hĩndĩ ya Abraham, bũrũri ũyũ tũrĩ rĩ, ndwagwetagwo rĩtwa, wetagwo bũrũri wa irathĩro, tondũ gũkũ nĩkuo irathĩro rĩa kũrĩa andũ mambĩrĩirie. Andũ mambĩrĩria rĩ, kĩmwena gĩkĩ kĩa irathĩro nĩkĩo ũiguaga Africa ma The cradle of mankind. The cradle of mankind. Na ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, Africa ya irathĩro rĩ, ũgacoka ũgakorwo nĩguo bũrũri wa irathĩro wa kina Abraham. Nĩkĩ? Tondũ Abraham nĩ akonainie na Mũgĩkũyũ. Na rĩu nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tũgũgĩthoma ibuku rĩa Hebakuk. Hebakuku rĩ, arĩ mũndũ ũmwe worĩtie Ngai atĩrĩrĩ, kaĩ tũrakĩrĩa thĩna ũũ nĩkĩ? No nake mahoya-inĩ make rĩ, nĩ ũgũkora ũndũ mwega mũno ũrĩa reke twambe tũigue na nĩ ngũgũtarĩria. Tũgũthoma Habakuku 3 kwambĩrĩria 1 nginya 19. Nĩ ũhoro wa ihoya rĩa Habakuku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa mũnabii Habakuku. Ngai mũtũũra muoyo, nĩ njiguĩte maũndũ marĩa wĩkĩte, magagĩtũma njiyũrwo nĩ guoya. Maũndũ macio wekire tene meke ona mahinda maya, maũndũ macio wekaga tene ona rĩu marurumũkie. Ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrakaru, ririkana tha ciaku. Ngai mũtũũra muoyo aroka rĩngĩ oimĩte Edomu, Ngai ũrĩa mũtheru aroima irĩma-inĩ cia Parani. Ũkengu wake ũhumbĩrĩte matu, na kũgoocwo gwake gũkaiyũra thĩ. Egũũka na ũkengu ta wa rũheni. Ũtheri ũkĩhenũkaga uumĩte moko-inĩ make. Hau nĩho ahithĩte hinya wake. Nĩguo ahithĩte hinya wake moko-inĩ make. No rĩu rĩ, nĩ ngwenda twambĩrĩrie ĩyo verse 3. Nĩ waigua atĩ Ngai mũtũra muoyo akuma Edomu. Na Edomu nĩ twaugire nĩ gũkũ. Edomu rĩ, nĩ kuga ndune na Kĩisiraeli. Nake Mũmathai akauga Nanyukie. Nĩguo. Na Edomu rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie Parani. Na Edomu cierĩ rĩ, nĩ cikoragwo cikuhĩrĩirie Sinai. Na Parani rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩma kĩa Nyiro. Nyiro ĩrĩa ĩna gũkũ Samburu. No rĩu rĩ, haha nĩ tuona rĩu ningĩ Ngai agĩtuĩka nĩkuo akaumĩra ningĩ. Atĩ akaumĩra Edomu irĩma-inĩ cia Parani. No rĩu rĩ, twathiĩ verse 4 rĩ, ta tũthomere hau Gĩthwaĩri-inĩ. Verse 4. Mng'ao wake ni kama wa jua, miali imetoka mkononi mwake, ambamo nguvu yake yadhihirishwa. Ndiyo, nguvu yake inahidhirishwa ni nini? Hebu rudia. Mng'ao wake ni kama wa jua, miali imetoka mkononi mwake, ambamo nguvu yake yadhihirishwa. Ndiyo, mkononi mwake iko na miale kama ya jua. Kwa hivyo na hapo ndiyo ameficha nguvu yake. Yake. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo rĩrĩa tũrona riũa rĩ, miale ya riũa rĩ, nĩ ta hinya wa Ngai. Tondũ Ngai arauga ahithĩte hinya wake moko-inĩ make. No moko-inĩ make rĩ, kumagĩra mĩrũri ta ya riũa. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa Tanakh nayo rĩ, yugĩte atĩrĩrĩ, verse 4: "A glow was like the light rays of light came from his hand to Israel, and there his hidden strength was revealed." Koguo rĩ, rĩrĩa tũrona riũa na tũgetia Ngai riũa na tũkamũthathaiya nĩ ũndũ wa riũa, nĩ twagĩrĩirwo kũmũcokagĩria ngatho rĩrĩa nake arehe riũa rĩa ũhonio. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, ririkanaga kũthiĩ kuota riũa na ndũrota na burana na magoti na mĩbuto, ĩkĩra kanyatha tondũ ũrĩ gwaku, gacoti kega, na arabu rĩrĩ, okorwo nĩ ũkũhota gũkorwo na handũ ũngĩhota kuota riũa, ota riũa. Ona ndĩrerirwo wega nĩ Kamau ũrĩa wa website, erĩga gũthiĩ wĩra na gũkũ ũguo, agĩkora thũngũ riũa rĩauma rĩ, mereyoha tũtaurũ magakoma nja. Rĩu we arutaga wĩra tu na Jumena kũrĩa nja meyohete tũtaurũ, na kũu nĩ kwao. Nĩ ũrĩkĩmũria? Ndũngĩmũria. Ĩni, na we ũretigĩra kĩ? Ũrathiĩ guota riũa na style ĩrĩkũ? Wĩrutĩre nĩguo. Haya, gĩthiĩ na mbere. Ngai aroka rĩngĩ oimĩte Edomu, Ngai ũrĩa mũtheru aroima irĩma-inĩ cia Parani. Ũkengu wake ũhumbĩrĩte matu, na kũgoocwo gwake gũkaiyũra thĩ. Egũũka na ũkengu ta wa rũheni, ũtheri ũkĩhenũkaga uumĩte moko-inĩ make. Hau nĩho ahithĩte hinya wake. Atũmaga mũrimũ ũmũtongorie, na agaatha gĩkuũ kĩmuume thutha. Rĩrĩa arũgama, thĩ nĩ gũthingitha ĩthingithaga, ndũrĩrĩ ikainaina rĩrĩa acirora. Irĩma iria itũũraga agu na agu ikaharagana, tũrĩma tũrĩa twa tene na tene natuo tũkarika na thĩ. Kũu nĩkuo atũire athiaga. Nĩ ndonire andũ a Kushani manyitĩtwo nĩ guoya, o na Amidiani mainaina. Ngai mũtũũra muoyo, kaĩ arĩ njũĩ ciakũrakarĩtie? Kaĩ arĩ iria rĩatũmĩte ũnyitwo nĩ mang'ũrĩ? Ũthiaga ũhaicĩte matu, itu rĩa kĩhuhũkanio nĩrĩo ngaari yaku ya mbarathi, ũkĩrehithagĩria andũ aku ũhootani. Nĩguo rĩu haha rĩ, verse 7 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndonire andũ a Kushani marĩ na guoya, marĩ na guoya, na andũ a Midiani makĩinaina. Rĩu rĩ, Midiani rĩ, nĩ kũrĩa Musa athiĩte nĩgetha acoke gũcemania na mũtumia wake kũu, na Ngai agĩcoka kũmwarĩria. No rĩrĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ Kushani rĩ, no korwo nĩ Sheng yake Mũisiraeli akĩenda kuga Kush, tondũ Kush nĩ na gũkũ, na Kushani aramaanisha na gũkũ. Nĩkĩ? Tondũ harĩa agwetera Midiani rĩ, nĩho agwetera Kushani. Na nĩgetha tũmenye rĩ, no mũhaka nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ rĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, ningĩ o kũu Midiani rĩ, nĩ kũratuĩka kwĩna njũĩ, karĩ njũĩ cia kũrakarĩtie. Na ũraigua wega biũ, Midiani rĩ, kũu nĩkuo rĩu ningĩ Musa arerwo nĩ Ngai, nĩ ũgacoka gũkũ. Ũthathaiye na ithuĩ tũkauga atĩrĩ, kũu kĩrĩma kĩu rĩ, nĩ kĩa njũĩ, na kĩrĩma ti kĩngĩ, nĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Na Midiani kuguo ndĩrĩ haraihu na Kĩrĩnyaga, na Kushani ndĩrĩ kũraihu, na nĩ Makush ti kũraihu tondũ nĩ Ethiopia. No reke tuone kana Kushani nĩ tũtarainie na kũndũ gwĩtagwo Kushani. Tũgũthoma nguma kũrĩ Judges 3 verse 7 to 10. Tũgũthoma Atirĩrĩri Bũrũri 3 kwambĩrĩria 7 nginya 10, nĩ ũhoro wa Othinieli. Othinieli aarĩ mũthamaki ũmwe arĩa maarĩ hĩndĩ ĩyo ya atirĩrĩri bũrũri, mũndũ ũmwe ũrĩa warĩ kĩrĩ mũtongoria wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Aisiraeli nĩmaakĩriganĩirwo nĩ Ngai wao, makĩmũhĩtĩria na magĩthathaiya mĩhianano ya Baali o na ya Ashera. Nĩguo. Na Baali rĩ, twaugire nĩyo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mwathani. Magĩthathaiya ngai ciĩtagwo Mwathani na magĩthathaiya ngai ciĩtagwo Ashera. Nĩwona ũguo rĩ, Ngai agĩkĩrakara. Koguo ũrĩa twaragia rĩ, tũmenyagĩrĩre mũno twanauma na kũu. Ehe. Ngai mũtũũra muoyo agĩkĩrakarĩra Aisiraeli na agĩkĩmanengera watho-inĩ wa Kushani Rishathaimu, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Mesopotamia, nao makĩmũtungatĩra mĩaka 8. Nĩguo. Rĩu nĩ wakĩona Kushani. Kushani rĩ, mũthamaki wa Kushani rĩ, aretwo, ona nĩ ũraigua ũkĩremwo kuga to nĩ Gĩkũyũ, nĩ Rishathai, tondũ emu rĩ, ekĩrĩte nĩ ũndũ harĩ na ai, o ta ũrĩa rũwer agekĩra r handũ ha kuga maĩ Mũisiraeli akauga maem. Rĩu rĩ, waheria emu to nĩ Gĩisiraeli rĩ, na mũndũ ũyũ nĩ twerwo wega atĩ Kushani ti Mũisiraeli rĩ, etagwo ri Rishathai. Rishathai. Rishathai rĩ, githĩ ti Gĩgĩkũyũ? Nĩ Rishathai. Rishathai rĩ, arĩ mũthamaki ũmwe wa kũrĩa Mesopotamia. Koguo rĩ, na Mesopotamia nĩ twaugire atĩrĩrĩ, nĩ mĩcũrũbũ ya maĩ. Mesopotamia nĩ kwandĩkwo yandĩkĩtwo, andũ nĩ gũthoma mathomaga ũguo, no nĩ mĩcũmũkũ ya maĩ, na nĩyo Kĩrĩnyaga. Nĩwona? Na mũthamaki wao etagwo Rishathai. Koguo rĩ, nĩ twahutania. Thikĩrĩria, maugire Kushani, mauga Midiani, na twauga nĩ Makushi na Midiani rĩ, nĩ cianyitithanĩtio nĩ mũtumia wa Musa. Nĩguo. Nayo rĩ, Kushi na Midiani rĩ, ĩgakorwo nĩyo nĩ yanyitithania nginya na Sinai. Nĩguo. Na ningĩ rĩ, harĩa twaigua atĩrĩ, Ngai nĩ akumĩra Edomu, na noyo ningĩ ciriganĩtie na Sinai na Parani. Koguo rĩ, kũndũ kũu ningĩ twaigua atĩrĩrĩ, gwĩtagwo Mesopotamia. Nĩ wakĩigua? Koguo rĩ, mĩcũrũbũko ya maĩ, o ta ũrĩa twaugire rĩ, nĩ ĩhutanĩtie na Midiani, nĩ ĩhutanĩtie na Kushi, nĩ ĩhutanĩtie na Sinai. Koguo kũndũ nĩ kũ? Nĩ gũkũ. Rĩu koguo rĩ, mũrathi ũyũ wĩtagwo Habakuku rĩ, nayo tondũ Mũisiraeli ndangĩhota kuga wa, augaga ha. Koguo ngiuga atĩrĩ, Wabakuku, Wabakuku nĩ Gĩgĩkũyũ. Aya, nĩ ũrĩ waigua mũndũ wĩtagwo ũguo? Ĩĩ, he mũini wa Tanzania wĩtagwo Bukuku. Etagwo Bukuku. Koguo rĩtwa rĩu rĩtirĩ kũraihu Rĩtirĩ mũno. kũraihu. Ĩĩ, na ahota gũkorwo etagwo Wabakuku, Wabakuku kana Wahahũku. Na nĩma mũrathi ũyũ arĩ mũhahũku, tondũ ibuku-inĩ rĩake rĩothe aronania kĩmako. Wahahũku, Habakuku. No ĩkorwo ĩrĩ Gĩgĩkũyũ. No rĩrĩ, tondũ mũrathi ũyũ rĩ, arĩ kuo mĩaka 700 tũtananjĩrĩria gũtara ĩmwe rĩngĩ. Rĩu maka 700 BC. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Aisiraeli nĩ mahũrĩtwo nĩ Babilonia. Na nĩkĩo rĩu Habakuku ũyũ rĩ, nĩkĩo areka ihoya rĩrĩ tũrathoma. E mũhahũku, Habakuku. Wahahũku, nake Mũisiraeli tondũ ndangĩhota kuga wa, akauga Habakuku. Na ithuĩ tũkauga wahahũku. No we rĩ, nĩ kuga ona ndarĩ Isiraeli. Nĩwona? Tondũ nĩ mahũrĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo King Nebuchadnezzar. Na Ababiloni matũraga mahũraga andũ a Isiraeli. Rĩrĩa rĩothe Isiraeli marega kũigua Ngai, etaga, ũkai nyundo yakwa, kujeni. Nyundo ĩyo ũgakĩreherwo harĩa Uhuru Park kĩnyundo gĩa gũkwanũra. Rĩu rĩ, wona rĩ, ũgacoka thutha ũkauga, oi Ngai, ndagũthathaiya tu, ndagũthaitha. Ũreke ngĩre rũĩ rũrĩkũ? Nake Ngai akauga, githĩ nĩ ũĩ nĩ niĩ? Rĩu Ngai akauga, nyamazeni, wacheni, amenisikia. Koguo rĩ, twathomire atĩa? Atĩ nyundo ya Ngai no? Nĩ Babilonia. Nĩ ya Babiloni. Na Ngai agĩtĩa akauga, acio nĩ nyundo yakwa. Wona mwarega kũnjigua inyuĩ mũrĩ akwa niĩ kĩũmbe, nĩ niĩ mũgũthathaiya. Wona rĩu haha nao rĩ, nĩ maregire gũthathaiya Ngai metĩirwo Kushani, na aya rĩu nĩ arĩa makĩrĩ Karĩng'a. Na Kushani rĩ, nokuo kũrĩa Sinai ĩrĩ. Mokire magĩatha Isiraeli mĩaka ĩigana? Twaigua nĩ 7. Aya, gĩthiĩ na mbere gĩtũrĩkĩrie tũigue wega. Na rĩrĩ, Aisiraeli nĩ maakĩriganĩirũo nĩ Ngai wao, makĩmũhĩtĩria, na magĩthathaiya mĩhianano ya Baali o na Ashera. Mwathani agĩkĩrakarĩra Aisiraeli, agĩkĩmanengera watho-inĩ wa Kushani-rishathai, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Mesopotamia, nao makĩmũtungatĩra mĩaka ĩnana. Hĩndĩ ĩyo Aisiraeli magĩkaĩra Ngai mũtũũra muoyo, nake Ngai agĩgĩtũma mũndũ wa kũmahonokia, nake aarĩ Othinieli, mũrũ wa Kenazi. Kenazi aarĩ mũrũ wa nyina na Kalebu ũrĩa mũnyinyi. Ũcio agĩgĩikũrũkĩrũo nĩ roho wa Ngai mũtũũra muoyo, na agĩtuĩka mũtongoria thĩinĩ wa Isiraeli. Nake agĩthiĩ akĩhũrana na Kushani-rishithai, mũthamaki wa Mesopotamia. Nake Ngai mũtũũra muoyo akĩneana Kushani-rishithai moko-inĩ make, akĩmũhoota. Bũrũri ũgĩkĩgĩa thayũ mĩaka 40, na thutha ũcio Othinieli mũrũ wa Kenazi agĩkua. Nĩguo. Rĩu rĩ, haha nĩ Karĩng'a, ithuĩ nĩ twagĩthire twĩ kabirũ, twĩ kũrĩa. Rĩu rĩ, Karĩng'a rĩ, nĩo marerwo ũkai, nĩ inyuĩ enyene kĩrĩma, hũrai andũ aya. Rĩu Ngai nake agĩkĩheana ũhotani tondũ nĩ twamũkaĩra. Na rĩu rĩ, noguo tũgũthiĩ o na mbere, gĩtũrĩkĩrie ihoya rĩa Habakuku. Koguo rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩ, nĩ onetwo nĩ Habakuku tũrĩ thĩna-inĩ, tũkĩigua guoya, no Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo arĩ hakuhĩ gũka, na akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngamũtũmĩra mũnabii Elija oke amũteithie, oke amũnyorothe, nĩgetha tondũ ingĩũka mũhana ũguo no ndĩmũragire inyuothe, tondũ riri wakwa nĩ mũingĩ. Ĩni. Tũgũthiĩ na mbere kuma 7. Nĩ ndonire andũ a Kushani manyitwo nĩ guoya, o na Amidiani mainaina. Ngai mũtũũra muoyo, kaĩ arĩ njũĩ ciakũrakarĩtie? Kaĩ arĩ iria rĩatũmĩte ũnyitwo nĩ mang'ũrĩ? Ũthiaga ũhaicĩte matu, itu rĩa kĩhuhũkanio nĩrĩo ngaari yaku ya mbarathi, ũkĩrehithĩria andũ aku ũhootani. Nĩ wahaarĩirie gũtũmĩra ũta waku, na ũkĩhaarĩria gũikia mĩguĩ yaku. Nĩwe watũranganirie thĩ na njũĩ. Irĩma ciakuona igĩthingitha, maĩ magĩthothoka moimĩte igũrũ. Maĩ marĩa marĩ kũu thĩ kũrĩa kũriku magĩtherũka, namo makũmbĩ ma iria-inĩ makĩambarara na igũrũ mũno. Riũa na mweri nĩ ciarũgamire o ro ũguo, rĩrĩa mĩguĩ yaku yahenũkaga na ihenya, na rĩrĩa matimũ maku mamenamenũkaga. Ũgĩgĩtuĩkania thĩ ũng'ũrĩkĩte, na ũkĩrangĩrĩria ndũrĩrĩ nĩ ũrĩa warakarĩte. Woimagarire ũkahonokie andũ aku, o na ũkahonokie mũthamaki ũrĩa wethuurĩire. Nĩguo. Koguo rĩ, nĩ twetereire ona ũteithio mũnene mũno kwĩ Ngai, tiguo? Ũgĩkĩhehenja mũthamaki ũrĩa wamahinyagĩrĩria, na ũkĩananga andũ ake. Nĩguo. Koguo ũguo tũrahatĩrĩrio nĩ andũ mecirĩtie me sawa rĩ, Ngai nĩ aroka. Mĩguĩ yaku nĩ yathecire mũnene wa thigari ciake, iria ciokaga o ta kĩhuhũkanio gũtũhurunja, o icio ciakenagio nĩ kũhinyĩrĩria andũ arĩa athĩni na hitho. Nĩguo, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ mabũrũri marĩ atongu magoka kũhinyĩrĩria tũmabũrũri tũrĩa tũthĩni gũkũ Afrika. Ĩni, na tũtimacogothete. Ĩni. Na ũkĩranga iria na makinya ma mbarathi ciaku, narĩo rĩkĩhuhũkania. Ngũigua maũndũ macio mothe ngatuĩka nda, mĩromo yakwa ĩkoyoya nĩ guoya, mwĩrĩ wakwa ũgatuĩkĩra, na magũrũ makwa makaremwo nĩ gũthiĩ. Ngũgĩikara horeire njetereire mũthenya ũkinye, rĩrĩa Ngai mũtũũra muoyo akaherithia arĩa matũtharĩkagĩra. No rĩrĩ, o na mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara, mĩthabibũ yage kũruta thabibũ, kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke, mĩgũnda yage kuumia ngano, o na ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri, ndĩikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku, nĩ gũkorwo Ngai mũtũũra muoyo nĩ mũhonokia wakwa. Ngai mũtũũra muoyo nĩwe ũnjĩkagĩra hinya, atũmaga magũrũ makwa mahũthe wega o ta ma thwariga, na nĩ angitagĩra ndĩ o kũu irĩma-inĩ. Nĩguo, o kũu irĩma-inĩ. Koguo ũyũ rĩ, araria e kĩrĩma-inĩ. Na nĩ ndauga mũndũ ũyũ no akorwo nĩ tũtarainie nake. Rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩ, ingĩũrio ingiuga atĩrĩrĩ, etagwo Wahahũku. Tondũ rĩrĩ, verse 16 rĩ, auga atĩa? Wahahũku. Ĩni, wahahũku rĩ, ũngĩra Mũisiraeli no augire Wabakuku. Ĩni. Aya, ta thoma 16 ũmenye. Ngũigua maũndũ macio mothe ngatuĩka nda, mĩromo yakwa ĩkoyoya nĩ guoya, mwĩrĩ wakwa ũgatuĩkĩra, na magũrũ makwa makaremwo nĩ gũthiĩ. Nĩguo nĩ wahakũku. Nĩ mũndũ mũhahũku. Ĩni, na nĩ wahakũku, na nĩguo kũrĩ. Na ũngĩrora wega rĩ, ona nguma chapter 1 rĩ, ararĩria Ngai ahahũkĩte. Tũrahũrwo atĩa ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, na arĩa maratũhũra ona matihoyaga Ngai. Ngai nake rĩ akauga atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ nĩ mũregete kũhoya ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu rĩ, nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩu tũkinyĩte handũ ha tũhoe Ngai ũrĩa ũtũteithagia rĩ, tũkahoya Ngai ya mũndũ ũrĩa ũtũhũraga. Nĩguo tũgĩtiga Ngai ũrĩa watũheire wĩyathi, tũgĩthiĩ kwĩ Ngai ũrĩkũ? Wa andũ acio. Na ũrĩa watiga rĩ, ũkona nĩ arecanganya, tondũ ndaraigua iganĩire, agacoka o harĩa. Rĩu na ithuĩ rĩ, ndege ĩkahĩtũka Tũgatũmĩrwo ũtukũ. Babylon. Nĩ tũcokererei Ngai witũ mũnene wa ita. Tirĩ Ngai wĩ hinya ta waku nĩ wega. Gĩkũyũ thaitha Ngai ya Ngai nĩ